Asante sana Jen Mothoni arubonwaru rwitagwo gwikatia tondu ciugo cia kanwa tiraigana. I'm telling you citiraigana, they are not enough. Yes. Gukwira maria ojikire tondu nema nene. There is always something that you can be thankful for. Atiagaga by the way. Yes. Onokorwo ringi na ringi maica nimekaga atia marituhaga thotaru ndiguite karugano karaheanagwo oguko oguo ni andu ka mundu itekwenda kugano wako o uria taru kwanyu thogu agituika ati ni akwe ni amwigaira we na your brothers ni amwigaira anyita wacoka ituika ati hena ika yaku hau hena ika your brother hena ika your brother ciongi na tondu your sister akiri muhikuri ndanagitindanirwo nake ndiru ukiona na we ti gukiuga ati na we ati ndukihikanite you just a young man. You can see just a young man no aciangi no nimekite atia mahikanitie na kethogu atuika ati na netigeria haria ndu kuona na coka aruta kaburi ndu kuona mundu mutongu ucio aruta kaburi akoragwo ebere ukigo mucio aruta kaburi ri Yatari itonga. Kairu tutarorete guthikwo kindu gitagwo kiria. Setagwo ndoi nduramu ini. Ukaguragirwo kaburi. Wathikwo nduramu ini. I'm telling you. Nuna miguda igiri atia? Ikuderire. Now you can imagine mwanake ucio ri wahetwo mugunda ucio ri. He just went. Disappeared. Na gituika mwanake ucio ndareka atia ndaramenyeka kuria kiri atia athire nwanyita na in the process by the ona baba agika atia akipass and then he died. Nyina no agitigirwo nwanyita and then nyina na ciana icio ingi ciatigitwo igiriri magikira makiurania riu ri tondu ha ni kama wito wa Ngai no tuikuri ageire ri tutuika no gukua kuire ri ni hetherwo mundu and one of the neighbors had Nagaro mundu hedio eni karakiabu atakimenya gakore ageire na ndari na mutumia rangi ndokira mathiko maithe na ndagiukire mathiko maithe kowo ni kuga tasi ya muci ni oranirwo nayo eni ajita almost I think ndio kakurera kwa kana kindu almost 15 years down the line na makiendia na mendeirie neighbor kwaje wi neighbor kigurite gukararamia gwaku ukanyitizania no igwawe gukiheria itoka ndio igwawe gukiheria itoka na mwana ucio kwanza ukahura rugiri thege njeru na koko hoteka mundu urigaga wahiga mwana ucio peke yake ukahura higa mwana ucio peke yake matikana gwicirio ndungi and they sold it and that was it. That was it. And then 15 years down the line, the guy came. Hairwo ganda. Arakoretwo majera. Kagukima kai wake hona githi mundu githia kwa. Wakire kiondu gwithi kwa ndukia bau kirandi kwanyu. Wagitigire mugunda. Igaire akurekere. Maraiga ni ghost. Yoka. Negosti ya approach ana mali ile utofia de magaya negosti ya approach so ando adiko hizo la matiko ya kambia ketano ando adiko hizi you disappear 5 years the right of aterere do kambia ketano kambia ketano re utume haha wage kido 5 years na wage kambia ketano Ugoga kora nyina agare atari gwaku ni boito wiko yaikire na ke uma kuni aikire ko okire na family yake ko miaka 5 years ati mate gutire mundu ugaga anasemania kana na kuigua kana amenyire kora wathire miaka 5 ni muiganu makora itof maiga ucio no nginya korohe undu ekire kana ko athire akinyitwo ni andu makimukia macinga akireo ni ngangi uciarirwo ni ngangi kana agithikwo septic ni ta kohen
ucio ndakoneka ungena miaka yathirite uguo na ndaimirite ri ucio ndakoneka yes na ikota thire na ndahiteirio ni mundu ri mwana kathire akioherwo kuria gwitagwo kiria uganda egwa ni hindi arokire yes agikora haria hetwo ni ithe ri ona ni hekirirwo rugiri kurimitwo kurimo ona ucio wahagurio nake ni agaire muriu muhagurio nake ni agite atia ni ahagaire yes and now there is all the bitterness yes and all the questions about the ghost yes and the story they are saying is not even adding up yes no do wende tie kindu kia mundu gutire rugano rungi add gutire no ere une kwa mabreria alternatives ile hori kaka nyine ithe atigeire ri itigetie ithe kaka atigeire ri ithe atigeire 50 by 100 ane oko ari no muinamie ane oko rogia mugitahikio rogia mugitahikio yes mugithongera nginya tuiganane mugithongera nginya tuiganane riu akire igai but yes ni igai but let me tell you no athire no kiaga no kiura na nginya ndo heanire report ni wowo kamundu aya na report yakinyitwo mundu aya na report kwa kinyitwo ithu twaciririe ni gukua wakuire ndi muoyo ya malaifu agithi goti-ini ugathitamia thi ugathitange ti goti ti goti thi gwa cibu atiri horo wa guthie nginya gwa cibu ndiriumaga uja mukona nginora banga ndiriunoragira au gacoka kau muthenya umwe ni uriria nyama we muthenya umwe ni uriria nyama na oikareta njara imiaka 15 kuruta inya ucio kumuthuri ithe tuwamba tukwa irio wambe ucokie mwiri tigo ndirakirora banga njetereire njokie mwiri atiriri miaka 15 ti minini reke kwire 15 years back uguo ucokia uguo aria wari ri mugekiende igairia mundu atia na agairwo ni ithe muria mikora tondu uria ri ari ri inyuĩ na aria maraire bengi ya Equity milioni 179 muthakiri no tiganu there is no difference yes but just leaves muraiya igai tondu tuonire kuringana ona twatu guthonganira ati tuthongathonge nigetha ati tuigananie ri tuonire mugundu ucio uguo wagaitwo muthe uguo agaite ndungiiganana ni murathonga no korwo wako kuma wiyero Dige mwayo leta es karo kwa bias ndio mundu amenya ko ni kuri kundu gwitagwo kwa rogi ni yes thiete ngaikanirio nguru njetereire murogo ni oka jarozi ni okamberie kumatraumatize athirera mundu ayo kraki maja gwake murango-ini agakora yundu athiriri atari na ikamba ya guthiururuka kuhika gwa yes na ikaruta muhuyu ni wendi murogete umenyete kwa rogi kaigera kumenya au my brother ngamukiria kamuragia ni brother wao brother riu yes ugendie igairia mundu muru wa nyina ata verified yes kane gukwa atenia kwira tena ni mwana kavuri gake ni mwana kavuri gakwa ungendi atia choke humbuka njira mwina mami ni mwendirie ati twametociragia ndugacoka no akuire ndi haha riu hutia igwe ndire ghost ndie kama wanyu kamutirete kiende mugotera nginya aciake no 15 ri no kamera kaida mutaithia ona ngo hetwa ngamiaka 20 by the way 23 yes ni uria mundu ekaga ati orora gwa koneka ni aragira ni acenjetie mitugo thirikari ogande kona atiri bata atindi akiria ngima kou atu na ni acenjirie mitugo ni acokio Kenya akaganire Kenya yes ugogo kare wa muhaka ile wa Busia hau ni waigo riu ndio githe tiumenye uria gugika nigetha ukije na guku yes ukahoya ndereva cia marori lift kwa ndereva cia marori lift akinya Nairobi ukimeraga uria wothe mekwenda wike ni ugwika yes no nduri fikira utari ni mbia utakiri mbia una pesa yes
murenda tu magukinyie kwanyu. Yes. Ukinye tu Nairobi wakia Nairobi ni ukumenya ro gwika. Exactly. Kana kuria kungi ungikorwo ni kuo rathi. Yes. Ukira ndio guo gakora atiri. Tondu ni hakiri kiubu ni kiwako mababanyu atana kogaira ri. Kiu mambire magitharia magiota nginya ngo. Hau hahanditwo irigu. Nyumba na mahandire irigu tondu nyumba yari ando. Nyumba ya mukuru ni yacenjirie ina ihiga. Yari ya mbawe ina ihiga. Yes. Ugeka mathabu ma naihenya ukona kiria gaire kuma he mugunda waku endio ri. Nisikia makire ihiga riu na upgrade nyumba koguo etereire baba wanyu akue. Nigetha acenjie muturire. Ona mamu wanyu mwera uyu. Hau. Ora mwera mugunda ndwari wake. Ora kanio kwanza we nio muciari ni wongiagiterire igai yaku hinda ri wari muohe ni wahurire mukonde mugunda igatia wendio ni wakira ukamuri na mathe warire mbia cigana uhoro-ini uyu wakimura riu ri ndio ndio ndirenda baba atigite atuiganania o mundu ika mere mathendure o mundu na athendure kenyu o mundu akatia athendure ndirenda ona ike riu bana tuigananie tuiganane o mundu arutire kanyamu kana ararutira na to ni ana nginya weri mundu kafuata na mbeca icio mwendirie mugunda wakwa ikorwo no cio ikuri ha survey ndirahia di ona ndakiruta kunjara kai kuri hanago mwena mbia macoka makana thamare runyeto kama kakwira akakwira ndongo acha nikushow kitu moja na ukaria gikiria kiuganda au kidogo ukamera kakwire ndiye ndari njera ndirohaneirio na mahadiko criminals na ndirarutire kuu ti nywere winyo netaki akathie njuke othi ugoka na banga na tuba rucini rungu ukauma hau nja ukanora ukiaragia kirwagi ukohigari we ukohigari urie nyama inikiwe yoga tai matumia o makimaja magucokia tukana ningi uthitangwo ringi magucokia tu safi basi mitambo-ini